Orege mwiroreri wa Kameme TV ni twagĩa na kanya ga gucemania thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri wa gĩtinda. Reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathageire. Mamwe ma marĩa tũgũthagathageire mũtamburuko-inĩ wa mohoro. Ile WhatsApp group ya Chepsaita iko open, hakuna mtu atatolewa. Atongoria ya Kenya Kwanza arĩa manyitaga President Ruto mbaru gũkĩrĩra mũnini wa President Rigathi Gachagua thutha wake kuuga ndakoretwo agĩkuruhanio maũndũ-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thirikari. Now the Tea Act will be implemented to the letter and coffee farmers will get return on investment. Munini wa President Gachagua kuuga mogarũrũku marĩa mekĩtwo sekta-inĩ ya kahũa na macani nĩ mambĩrĩirie gũciara matunda kuona arĩmi nĩ mambĩtie kwamũkĩra mbeca njega. Tikuga atĩ tondũ watuo woe bunduki atĩ we wĩna mũthĩgi witũ, mũthĩgi ti kĩu ũrauga, mũthĩgi Kingpin nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Atumia kanjũ ya Gĩkũyũ kũria ateti a kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya gũtigana na ũteti wa ngayũkano makiuga mũthĩgi wa ũtongoria wa kĩrĩma ũrĩ na Uhuru wa Kenyatta na ndũrĩ ũraneo mũndũ ũngĩ. Nĩ gwĩkĩra arekĩra andũ hahu no areka ũguo nĩkĩ? Tondũ harĩ kaũndũ erĩte andũ acio mamenanĩte atĩ mwaga gwĩka ũndũ mũna no nguga. Ataramu a maũndũ ma kĩũteti kũheana mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ kana mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ agĩrĩirwo nĩ kumũkania mwerekera wake wa kĩũteti thutha wa gũteta akiuga ndarakuruhanio thirikari-inĩ. Macio no matemo tũrĩ na riboti icio na njĩra njithĩranu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩngũgĩkũria na gĩtĩo kĩnene mũno wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtamburuko wa mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkwambĩrĩria na ici ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkundi kĩa ambunge kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ makomithĩtie mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ũtukũ wa ira hĩndĩ ya ndereti na ĩmwe ya ceceni cia ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa arahithũririe ũrĩa akoretwo akinyamario na kwagĩrwo gĩtĩo nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ. Ambunge aya makĩhinyĩrĩria mĩtangĩko ĩno yothe nĩwe wĩreheire kumana na mũtugo wake wa kũhũra ũteti wa ũkabira. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Mora Wagunya. Thikũ ĩmwe thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua kũhithũria ĩmwe ya mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoretwo agĩtũngio nĩ maabitha thirikari arĩa makoragwo hakuhĩ na President William Ruto, mawoni ngũrani nĩ meyumĩrĩtie megiĩ ũhithũria ũcio kũrĩa gĩkundi kĩa ambunge ya UDA magĩtongorio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa mamũnyũrũrĩtie mũkĩmwĩra yothe nĩ mĩtangĩko ya kwĩrehera. Kwa hivyo niwaulize wale wote, hata wale wanalia wametolewa kwa WhatsApp group, wakubali sisi wote tujumuike kwa Chepsaita Marathon WhatsApp group. Tuingie hapo, tuje tukimbie pamoja, tuache siasa za ukabila, tuache siasa za uchochezi, tuache siasa za kuwagawanyisha wa Kenya kwa misingi ya ukabila. Sasa tusi divide Kenyans kwa basis ya mulima. Tunataka mulima, tunataka river kidogo pia tunataka hapo. We need the lake, we need everybody together. So let's have one Kenya, that we can be one people where development is not in the basis of where you come from, but development is the basis of building one family called Kenya. Kũringana na bunge ya mũtugo wa Gachagua kũhũraga ũteti wa gĩcigo kĩmwe na gũtiganĩria icigo iria ingĩ nĩguo warĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩtangĩko ĩno yake. Gũkũ mahinyĩrĩirie gũtirĩ hĩndĩ mũingĩ wa bũrũri ũngĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũtongoria ũrĩa ũteti wake nĩ wa kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri. Kwa hivyo mjue sisi tuko Kenya moja, WhatsApp yote ya Kenya ni moja, ule hako kwa hiyo WhatsApp group ya Kenya mjue ni yeye mwenyewe amejitoa. WhatsApp ambaye tuko naye hapa ni ya Kenya yote. Mwenye anajitoa au ukijitoa hapa utaenda wapi? Si utabaki peke yako? Si namna hiyo? Ile WhatsApp group ya Chepsaita iko open, hakuna mtu atatolewa. Pia ile WhatsApp group ya broad based government
iko open, hakuna mtu atatolewa. Hĩndĩ ya ndereti ĩyo Gachagua arahithũririe atĩ nĩeheririo kuma gĩkundi-inĩ kĩa mũtambo wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu kĩa WhatsApp kĩrĩa kĩhũthĩkaga gũbanga mĩrutĩre ya wĩra ya oro mũthenya ya President William Ruto. Noguo agĩtigwo nduma-inĩ harĩ maũndũ mothe President akoretwo agĩka igũrũ rĩa kwagĩrwo gĩtĩo na kũnyũrũrio nĩ aruna hakuhĩ ya President William Ruto, arĩa nginya rĩu makoretwo magĩthugunda mũbango wa kũmũhagũra kuma wabici-inĩ. Mwena-inĩ wao kĩama kĩa ODM nĩ makomithĩtie mĩario ĩno ya Gachagua na kuuga matirĩ na ũmenyo wothe wĩgiĩ mũbango wa kũmũhagũra kuma wabici-inĩ, gũkũ makĩmũthingata gũcenjia ũteti wake na gũtungatĩra Kenya marĩ othe. We would like to see the Deputy President touring the country, the whole country, the entire country. And if he doesn't know the borders, maybe somebody should show him the borders of this country and tell him that we'd like to see him touring, talking about the development of Kenya as a whole. Na waru nake Gachagua nĩmeyumĩrĩtie kũmũtetera kumana na ũregani ũyũ akoretwo agĩtũngio makiuga atongoria makoretwo makĩhũthĩra kandi ya ũkabira kũgeria kũmũhaka ndoro. Hĩndĩ we akoretwo agĩtetera mũingĩ wa bũrũri kumana na kũnyamario nĩ atongoria ũndũ ũmwe na thirikari. Thaa ici atongoria arĩa meko mareciria atĩ kũhũra rigiji nĩguo gwĩ fashion. Nĩguo mũndũ arenda atĩ andũ othe marenda gwĩka ũguo nĩgetha wendwo nĩ mũnene. Wĩtĩrwo kanyamũ kana wendwo anga wĩkwo atĩa. No ti icio ciaca cia ũma. Ũma nĩ gũkorwo rigiji nĩ ũrahũranĩra andũ arĩa methĩ na andũ arĩa marahinyĩrĩrio. Tondũ nĩ kũragĩa nginya ciũria. Andũ nĩ moranĩtie makoria. We ũrenda kũingata andũ a marigiti. Kaĩ mwena interest ĩrĩkũ na mũgũnda ũyũ? Na nĩ tũkĩũĩ ũrĩa gũthiaga thirikari iria ciĩkuo ũkoraga andũ aya no kwendia marenda kwendia mĩgũnda. Koguo rĩrĩa rigiji arũgama na aregana na ũhoro ũcio makanjia kũmwĩta mũkabira. Ngĩribotera Kameme TV. Jitako Mwaura Wagunya. Na tukomba gũikara harĩ oro ũteti oro ũcio na mũnini wa President Rigathi Gachagua aronekana ta akinyĩte macemanĩrio-inĩ ma barabara. Rĩu Akenya magĩeterera kuona nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩa kĩũteti agĩrĩire nĩ gũtacũkia ihinda-inĩ rĩrĩ. Hamwe na ũguo kũrĩ ona kĩũria kĩreyumĩria gĩa kana ihinda nĩ rĩkinyu rĩa Rigathi kũmũkania na kũheana mwerekera wa kĩũteti thutha wa gũkorwo akĩranĩra atĩ nĩ arĩaria ihinda rĩa kinya. Tutaambia Wakenya ukweli, nani mwenye kupanga hiyo jama? Gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ kĩĩranĩro kĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua kĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Makĩria ũteti wa kĩrĩa kĩronekana ta President William Ruto na Rigathi matarathoma maandĩko-inĩ mamwe. Na rĩu ũteti ũyũ ũhana ta ũcacĩte. Rigathi akĩonekana kũng'ethera President hatarĩ na kũhithĩrĩra. Ati wanataka waondoe Rigathi Gachagua walete kibaraka yao. No kũringithania na ũrugarĩ wa mĩario ya Gachagua, kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ gĩa kana ihinda rĩu nĩ rĩkinyu rĩa Gachagua kũmũkania. Na gĩkorwo ihinda rĩu ti rĩkinyu, mũingĩ ũbatiĩ gweterera nginya rĩ nĩguo kũmenya meciria na mũbango wake. Nĩ gwĩkĩra arekĩra andũ hahu. No areka ũguo nĩkĩ? Tondũ harĩ kaũndũ erĩte andũ acio mamenanĩte atĩ mwaga gwĩka ũndũ mũna no nguga. Ihinda rĩrĩ no nginya arie nĩ tondũ mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa wokĩra. No ningĩ wona ihinda rĩake rĩa kwaria rĩa kinya, nĩ maũndũ marĩkũ hihi Akenya mangĩtanya auge? No maũndũ marĩa ngĩkĩmera ingĩrai kĩama nĩ ndĩronire okorwo nĩ kĩama akenda gũkĩrugũria kana namba 2 akĩmere thirikari ĩno twaingĩrire rĩ ndeciragia nĩ njega. Kwa hivyo tunataka kumwambia Mdosi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana na tumekuona mahali unatuelekeza na unatupeleka kwa simu kama jamii ya Mrima. Ataramu a maũndũ ma kĩũteti marecirĩria atĩ Gachagua arageria gwetha njĩra oro yothe ya gũtigĩrĩra nĩ agĩa na uge kĩrĩma-inĩ thutha wa gũkorwo akĩgeria njĩra ciothe cia gũtuĩka mũtongoria ũrĩ na uge no gũkahana ta ũndũ ũyũ ũraritũha. Kĩrĩma kĩna kura nyingĩ mũno. So Rigathi mũteti wa thaa ici na wa 2027 rĩ no nginya yũria atĩrĩrĩ kura ici rĩ ngũci consolidate atĩa nĩgetha ngamba gĩini nacio 2027. Kĩrĩma ũrĩa gĩtũrĩte mĩaka yothe. Mũthamaki ũrĩa ũkoragwo agĩtongoria kĩrĩma amũragwo nĩ mũingĩ. Nĩ kũrũa ararũa ndakai kweherio harĩa araigĩtwo atĩ niwe mũndũ ũrĩa wa thĩinĩ mũno wa president wa bũrũri. Onakorwo
president wa bũrũri na andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie nĩ marĩkanĩtie na Gachagua. Ũteti wa Kĩrĩma ũkoretwo ũhana ta unjugĩtwo na ica ikuhĩ kwanĩrĩrwo gwa Kithure Kindiki arĩ we mwaria wa Kĩrĩma nĩ gĩkundi gĩa atongoria nĩguo ũndũ ũrĩa ũronekana gwakĩrĩria ũrugarĩ Kĩrĩma-inĩ na muoroto wa kwanĩrĩra Kindiki ũratiga ciũria cia kana President Ruto no akorwo anyitĩte itemi ũteti-inĩ ũyũ. Na hapa kwa Mlima Kenya ndio imepangwa vile tutagawanywa mara mbili, na hiyo jama tunaiona. Ameona dalili ya mlima, anaona dawa ni kuipasua mara mbili, atakuwa na west na east. No nginya kuoneketa president a part of it, but president is also helpless. Tondu aranyita feedbacks from so many sources. Niwe engineer tondu wa riri niwe Kĩrĩma kĩthireti kĩngĩikara kĩnyitanĩte. Hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩigua Kĩrĩma gĩthireti nowe nĩ ũndũ wake wa second term yake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwatũrania Kĩrĩma ona angĩkorwo arahũthĩra mbeca kana siasa. Kĩrĩma nĩ kĩmwe. Kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ gĩa kana President Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo na gĩtũmi gĩa kũmaka nĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere Kĩrĩma-inĩ gũkĩringithanio na matanya make ma gũgetha gĩturwa kĩa president rita rĩa kerĩ mwaka wa 2027. Ruto has every reason to get worried. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, numbers cia rũrĩrĩ rwa mwena wake rĩ ti nyingĩ, nĩ ta 3 point something. Kuguo rĩ umenye utongoria ũyũ enaguo rĩ aheithirio nĩ Kĩrĩma. Kuguo Kĩrĩma kĩngĩhĩtia kĩmweherere gũtirĩ hĩndĩ egũkorwo safe. Tondũ rĩngĩ kũrĩ arĩa rĩu marahota kũmũkuhĩrĩria mũno kũmwĩra okorwo gũkorwo na Gachagua gũkũ tũtigagũthura. Kũrĩ arĩa rĩngĩ marakĩmwĩra okorwo ndũ nĩ ũkũrekia Gachagua tũtigagũthura. He's confused. William Ruto ena wĩra mũingĩ mũno wa kũruta tondũ andũ arĩa mamwĩhokete no ahote kũmacenjeria mũtũrĩre yao ndarĩ aramacenjeria. Na matirona ena ũhoti ũcio kana kĩambĩrĩria kĩa ũhoti ũcio wa kũnina maũndũ mau. Na rĩu President na Rigathi maronekana ta marĩ ihinda-inĩ rĩa kwamba gũthimanĩra na kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria rĩu nĩ kĩa nũ ũgũbucia mbere ya ũngĩ. President should blink fast. He should blink fast. Gũkorwo by virtue ya gũkorwo wĩ mũtongoria na niwe president rĩ nĩ kũrĩ andũ maraigua marakarĩtio niwe. Ũguo nĩ kũrĩ andũ matarona ũndũ mwega waku. Mũndũ ũrĩa ũkasafa nĩ president. Na mũndũ ũrĩa ũtongoretie ũhoro ũcio akĩmenyaga president nĩwe ũgacafa nĩ kwĩyenda. Mũndũ ũcio ti mũndũ wendete president. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Tũngĩkinya siasa citũ nĩ cia kũiguaga thari nĩ mũndũ kũ. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana ũteti-inĩ wa bũrũri na ndikĩũĩ woni waku ũhana atĩa. Ũreciria Deputy President Rigathi wa Gachagua arenda atĩa? Twarĩrie Kameme TV Kenya nĩguo mũtambo witũ wa Facebook nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũtũmwo twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life.
Nitwacokereria oro ringi ngunyite ogeni thiini wa gicunji giki gia keri tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro tukwamba guikara hari oro uteti na ni ati atumia kanju ya Agikuyu ni moritie ateti kuma kirima-ini gutigana na uteti kana gutigana na uteti uria ukoretwo wa ngayukano na kuria mamenereirie bara iria ikoretwo kuo makiuga muthegi wa kirima uri na president wa tene Uhuru Kenyatta na nduri uraneo mundu ungi makeria mari kaunti-ini ya Nairobi matongoretio ni patron wao Agnes Kagure. Atongoria aya ni mamenereirie gugakorwo kana ni manereire gugakorwo na muthi wa unduire wa Mugikuyu tariki 10 mweri ukite. Ni mucemanio uri urarehete hamwe atongoria kanju ya atumia kaunti ya Nairobi kuria moete mweke uyu kumeneria uteti uria ukoretwo gicigo-ini kia Mount Kenya. Atumia ya maugite muthigi wa Mount Kenya uri na Uhuru wa Kenyatta na ndari araoneana makiuria atongoria gutiga